administrator na mudogo itoa ofisi ya MCA tondu acio nio meko ria county nigetha ando aku aria mathikagiririo ni muingi tondu ti andu othe magithikagiririo aria mathikagiririo ni muingi ri maumire na ke hari ungi utathia kanithaini no ni akoragwo cukuru-ini kuri ungi utari cukuru-ini no nake ari iganda-ini ungi utari kiganda-ini ari nduthi-ini andu acio othe na arugamiriria o makamenyithio no ino ya national government finance bill ya kifururi ino ina bunge ni tiga ni mundu wina access yayo athie ringi mutandao-ini na ni okio ithu na kwira ithu kuria villagers maundu macio mothe tuthimu tuitu gakorwo wega kumurika ngombe ugikama na hari uri horeria tao nigetha ugikome ni undu wa nginya kuria gutakiri thitima angikorwo nie mwenyewe ta kimone kimone no thire gwicariria finance bill ino na mubunge we mwenyewe ndetete ciikaro ciake na andu ake nigetha mathomithie muingiri urikora wanjiku uria twitaga wanjiku ni arehire thina tondu ndanamenya aiguire mohoro magitangathwo koguo ithuĩ ta county wira uria witu twikite ni gukorwo ati tugiika public participation to mabuku peke yake ikari andu acio thi mbere tumathomithie tumere tugite ũũ na ũũ na ũũ nĩkĩ nake akwĩrĩre oro hau ĩhĩ haha iria-rĩ niĩ nguona atĩrĩrĩ tũngĩcenjia haha iria twĩkĩre hagĩtũngũrũ hangĩũka wega rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua ona andũ mamakĩte mũno tondũ rĩrĩa twaiguire makorobia mambĩrĩria kũrĩ hia igoti twambĩrĩirie kũria ĩ karati nacio ĩ nacio mboga ĩ nacio waru ĩ nacio minji rĩu tũmakĩte mũno tũmatikakorere mwena ũrĩkũ tondũ ona nĩ thithi tũkĩmũheaga irio Nairobi mũhota gũkĩrĩhia igoti rĩmwe one gũgĩũka nĩ ndĩramenya mwena ũrĩa ũngĩkĩte na mũheci nĩ matwetereire mũno nĩgetha